Chagura bofu mwe katika kidana tuno kora happy amunya kana ithano okora happy amunya kana ithatu okora happy amunya kana igiri uri ukwenda pesa wikire kuma shilingi 50 nginya shilingi 1000 kũringana na ũrĩa ũraigua ucoke wikire pin ya M-Pesa urahie na mweke Sunday wa mũthĩ ona ũririkanage matika ũthigiri wĩna pesa ta ũririkanage 78 mũhuko ndĩkũhũra star 883 hash Oro pesa hũainĩ wa maũthĩ. Thank you mũno Douglas Maina listening from Kamulu. Asante Nadakuana Studio wa Kariera Snacks. Founder wa Naina Karatina University is listening. Sharif the driver gari KCQ 560C Atu and K Sako. Auleta na Ikulu erekeire Thika.